mwana ciringi magana mana nderwo nengere mahakani. Na mwingine ndato mwana ciringi magana matano nderwo nengere mahakani. My Lord Bishop, Mwaki Zakari, House of Clergy, Remehaha, Akigatirione, Aini, Elders, Remehaha, the Makina, the Seven Madani, the Seven Elder, Leader, Jerome, Korea. Na baru dikira masa di sini, dikira wahyu, dikira wahyu dia. Ini dari mereka mau dibuatkan nah ini makan baik tua ini aku ni mama mai kan ye menjadi kan ye ini nah dia di mai kan ye ko beri nama apa kan mungkin dia itu nama ini diri kaya ini ide orang ini orang ini dah kita punya tujuan, lagi kita baru YouTube, kalau itu YouTube ni orang, macam tujuan di nomor ni, ni mereka komunitas, baru terwahid di nomor ni. Kalau itu ini nasi wajib ini ada jauh. Studio itu dari kaisi, orang itu ni sekolah penan. Ayat itu kira waka, hari kira wasu, hari kira waka. Jawab ikimwe, hari gini ni, okihiti. Wako itu goma beko, betera lagu bisu. Jinyomo ndio watu ya views literally. Jinyomo. Ingetando ngombe Facebook, ikinyanya kile tweet na idara ile. Au na wada mimi. Wikaranya nado. Na kinyanya kwenda wikaranya na ole maikara. Na mera ole mara. Na maneno kuigwa. Nakuda kwa weta okay. Yule tatu mwenye leo mliote. Yote mwegoko, celebs. Karagwa mrade kimebuka. Nyugo senjori yetu alibeko karatu. Warulaya. Warulaya. Nawabe ya mwenye ya nono kwa beta. Tia dogi maki ukile ulia ukiliyo. Maki otakoga mabele yangu. Wakota limothio ongonore moyo nginya umuthi umenye atetio mahena na moyo hena mone ngai na no gutwara kuria ekwe ekwenda ekio bishop nini kukoletwa ngomeri na ndana no ndoke mzee na onegia kumenya maundu maingĩ mũno ingĩrĩkwo nĩ kũmenya mũndũ wĩna kĩheo kĩa Ngai. Amen. Odio gothiete. Kanete. Au gothiete. Ona Ngai okama. Une mũndũ wa gũtũrathima. Amen. Na mũndũ wa gũtũrathia kĩrathimo. Kanete. Ona ithuĩ mũtigarĩte na mbere ũguo. Ithuĩ nĩ twaremirwo nĩ kũhunjia. Ithuĩ twatũmirwo mwena tofauti. Tugacokeria Ngai. Aini na atongoria makoragwo me kĩndũ kĩmwe na maguta mothe maithanagĩrĩrio nĩ Ngai. Arĩ Ngai ndakuona kwĩrwo ũhoro wa cimukia korona
kurungana Alright. Ona mwini urarugama kugania kurwa na giti handu ho murage ngoro bari wo kumunyitira tondu aini makoretwo mairĩtwo ihinda-inĩ no na inyuĩ nĩ mũreigithagia ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtunga wĩro na mbia ciaku ũthiĩ studio na mbia ciaku ũhũrithie na mbia ũrũre ũkĩoyaga video na mbia ciaku ucoke ukiraunch utwarire andu stadium andu matharitĩtwo na ciringi kũu nĩ kwĩyagĩra mari ciringi ĩmwe ndarutĩte ũmũigĩire hama mamwĩkĩrĩra andamati marĩhe sauti na stage na ini no cio ũrehe ndarutĩte ona ciringi oneyo nĩkĩo matua kũmũruma mũrumaga mamwambĩtie na hamwe tondũ rwĩmbo rwaku nĩ rwega no rũtirĩ mari twanitana andũ arĩa mwĩkaga mũkamĩta investors ĩno rĩu nĩyo njĩra ya kũraunch na nĩona thiĩrĩga launch cia kĩharo-inĩ tondũ nĩmenyaga mũini athire kwĩyananga athire gwĩte mathaa make andũ arĩa maiguire kĩharo aingĩ nĩ arĩu na mbia nĩ monire cia kũnyua no matingĩona cia gũkũhũthĩra we ũkire kũraunch kũu akorwo na arata 10 mangĩkũhe kĩndũ mũndũ ũgwĩkĩra mũrango ũrĩa narute kĩndũ akũhe wee mũndũ ũkwaga gũkoma nĩ ũndũ waku ũkĩa kũnyitĩrĩria gũkĩra mũndũ okire stadium Sunday tondũ ndathiaga kanitha na ndauma na kũndũ gwa gũthiĩ kũu nĩ mwananga rwĩmbo rwaku na kĩheo na kũu nĩkuo gwĩtagwo niĩ mũndũ wothe ũrĩ thiaga ageka launch ya gĩthemba gĩkĩ launch ĩna gĩtĩo launch ĩrehe gĩtĩo launch ĩrahe rwĩmbo rũu gĩtĩo ndiĩ ũkanyitaga guest mwathani agũgũca njĩra ya nĩakathĩrwo thĩinĩ wa university gũgĩtagwo he unit ĩtagwo communication. Communication yugaga no nginya ũkĩaria ũkorwo na target audience. Target audience ndio ĩgũkwaria warĩria andũ othe. Wagĩrĩirwo message ũraria ĩkorwo na mũndũ ũrĩa ũwerekereirio message ĩrĩkũ. No wathiĩ kũmĩanaga gũkũbara ũkũhingi mwaka ũyũ ũcoke wĩino tondũ waneo kĩheo watwarana gũkũ rũkũngũ-inĩ. Imagine ũnyitĩre mũndũ agakorara gũtirĩ mũndũ kwĩna rũkũngũ. Ndĩrona nawe ndũreciria. Nĩ mwahera? Nĩ mũrĩ rautaga wĩmbo na Bishop Zakayo akiheana quote ndikaendelee mũthenya rĩngĩ kuga ndingĩturĩria mũndũ maru nĩgetha ndĩrĩtie maigũre kaũndũ kau rĩu andũ makohera gĩtĩo tondũ maturagĩria maru nĩguo magwĩke atĩa o ũrĩa ũtonekaga nĩguo bari yaku ĩkaga atĩa tigae na tugatĩre nĩ kĩamera kaũndũ no tũkagweta na njĩra ya kando kando ũngĩkorwo ũkĩenda kũhikania ũngĩenda kũhikania na ũrenda kũhikia Silwani mũhũrĩre karũgete Silwani akorwo ahoywo namba akũheaga ona ũtĩtĩtie maita maigana na nĩ kũrĩ na Silwani
Ukohe namba no utumire andu ta tano nigetha tu namba uhe kiu nikio gitumaga wone ahikia no maguragirwo ngari na ngari angĩ marĩhagĩrwo nyũmba na ndora na angĩ makarĩhagĩrwo restaurants nĩ ũndũ wa mwĩrĩ no ũrĩa mwĩrĩtu no ũrĩa kĩrĩa araheana no kĩrĩa no value nĩyo tofauti. Agora é igual o nível aqui eu tô dizendo aí eu quero que eu vou na linha di makan lagi itu siap bituan nasional ini kita bosnya no ya pila kayak ni orang yang canggih, mari dia sudah cerita bosannya, dia siap hubungan. Maka dia mari siap opsi. Mau kado doa apa noleko? Yo kita bomba. Oleh mati dulu. Eu queria que era quando veio mono ya ndio gharama yako sasa ni mungu sasa ni mungu kwa value ni mungu kia kwa kila maoro mapa ndesi ya Facebook ababu nimekaja ndio nduguzi leo na nende wa social media wanakutumia kwa iko na party ikimuishi birthday online mlemona ona mwana ndikimuishi odo adwaya warageria online ya dowi yenu matrina mira waku matikwira maundu mao tutiwe umena maundu maku nego makutore mwani ule mana kile kana mwani mwana wa muthindi ndarugirire karago agatwara andu India magathondekwo na magacoka ngĩmũrũmĩrĩra gĩthiĩ kũndũ Rift Valley gwakĩra mũndũ nyũmba ũtukũ na Laikipia mũkũrĩmi ũrĩa wathiage emoji thutha wa mĩeri 3 matiririkanaga maũndũ macio mothe gũtirĩ kiugo ona kĩmwe matangĩgwĩka gũtirĩ ũndũ ũmwe matangĩkwĩra na nĩkĩo muonaga niĩ thiraga nao o ũrĩa mo ndio ndio nikahutia ila katika hiki Biblia nega. Thank you very much. Unge na hika lete. Tukie kwa support mtu huyo. Na letondo kulia hata kulia rika na makirema muno ndatumo kulewe. Ndatumo kulewe ni mtu kwa profesa Kidure Kidiki. Na kumile todo ne moyene na le todo nyaraka na le todo ne mona naka todo modo o kagiro naga kero na mitete ya ekete ate na le kole to gerani o korutawira East African Breweries ya kugira musara Coca-Cola gira musara urutaga ke na kumbe ko ke boleh tidak diajarkan? Boleh yang bodoh asal. Kamu dua asal. So, looking at this, you have no one there who get here. Again, you can afford a nego, need the president. Najira, nemu kenaga mono, or munera atake na nudia kwa yake. Na niye geteguka no wagima nega
na mwathondeka rĩngĩ mũkamwĩta wĩ hamwe rĩu ta maya nĩ sawa maya nĩ sawa na mwamenyera gwĩka magongona ta maya ũguo noguo mũkuona rĩu kwambia kũihũra rĩu nĩ horo mũkwambia gwĩthanania wĩ hamwe na nyĩmbo cianyu nĩ ikũgĩa bado tondũ itiroragwo nĩ andũ matarĩ nyĩmbo cianyu ciakaga kũiguo tondũ mwambaga gũcitwara for free rũkĩra ũcio nĩ igua for free ũguo ndarabatara kũrĩha nĩgetha wĩigue rĩngĩ mwanyita so rĩrĩa imatĩrĩrwo na rĩu nĩ gũkira ndeto icio hau no kũruta ni support yakwa niĩ mwenyewe ũrĩa na mũthuri ũyũ rũhĩ wega kuna moja ndio iko difference ya pasta na leo no moja na tena kwa mbona ana ile kana pasta okay very good kidogo na todo ni untuk modul di batis yang kuat. Apa usaha kita ini kita benar di sini. Karena kita kali itu bawa burus. Ya? Lalu ceweknya. Mau mati. Ya. Jemaah mulai doa nama dia kawan aku jadi burus. Mati ini. Mulai dari mana? Very good. Todo sama vizuri. Wewe ndio mwana siligi kiri igana lemwe lero kwa basi. Ndio bonero weka. Ndio mwana siligi kiri mana mele lero nekere mati. Ndio mwana siligi kiri mana matatu lero nekere mati. Dato munasiki kirimana mana dero nengere mahali. Na mmoja dato munasiki kirimana matano dero nengere mahali. Ini. Na dato munakabagi na kabali kito Kenya dero nengere mahali. Naona ni ndio tukimo huo ndio na wikilia deputy president na siligi igana. Okiya ndio deputy president na ongero matuko mengi. Na ndio soka kikazo na mambo sereye ndio na kwenda kusamania ligi au kusamania ligi. Na ndio ndio ba ubimo mmoja ndio kwa ndio na magisafi mmoja. Mbali kana kinamwe magitia au kale ugatukanithi ndio karandiri we hamwe na ithuĩ turauga atĩa ithuĩ tũrĩa tuta si kũrĩ turauga tũrĩa mwena wa thirikari gũtirĩ mwena wa mũng'ethanĩ rũgamai na igũrũ ithuothe twarũgama tũkirĩte tũrĩ othe kũhe gĩtĩo the right Prime Minister Raila Odinga na kũhĩrĩ maitũ tũmoe tuge Ngai gĩũmũ wake na mwega. Nakwĩtĩkanĩria ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Tũikare hĩndĩ na ngĩrĩkia ikara nĩ kũrĩ na mĩario ĩkwarĩtio mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Njĩrĩ na mĩario nĩ yarehe thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũramenya ndeto icio na nĩ ĩrenda kũhũrithania na kũrehe mbara thĩinĩ wa bũrũri
tondũ mĩario yonekanĩte tarĩ Agĩkũyũ othe marahũra Akenya a mwena wa Nyanza. Rĩu niĩ hakwa na nĩgũcia nĩguo mũsimamo wanyu nĩ atĩ mĩario tũtigũtũmĩte mũndũ amĩarie. Nĩ ũhoro wa ma na ti mĩega na twamĩmenereria mũno mũno makĩria na twamĩagithia kĩene nĩ tondũ no ĩhũrithanie na ĩmenyithie andũ aingĩ mũno mũno arĩa me gũkũ Central, arĩa me Nairobi na arĩa me matũũra marĩa mangĩ mambie kũmenwo na kũigwo kando nĩ andũ arĩa angĩ na tũũrie andũ aitũ kiugo kĩrahutie ũkabira o hanini na ici nĩ sensitive mũno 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 makĩria andũ memenyerere makĩria mĩario au nĩ hega. Rĩu mũkĩruka mũthiĩ mũgeithanie na Ngai amũrathime na bamĩrĩ cianyu na mwĩke maũndũ mega. No tũngĩkwenda kũingatwo kanitha-rĩ, reke ndĩmuonie mũtongoria wa kanitha witũ. Ĩti wega? Ngai haha Bwana asifiwe. Ngai haha. Gũcia no muge ũrĩtwa. Ĩti wega? Yes. Thank you. Karibu. Na no mũrutĩre mbia haha. Kitwelele harare watakwambata iguru tufailo ngelo. Bwana asifiwe. Amen. Tukenete muno tondũ wa gũka igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Martin wa Janet. Thank you my mheshimiwa wakwa kuma kũrĩa Gatũndũ North. On top of that, nini chairede wake thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa kanitha witũ wa Independent AIPCK. Nake mũheshimiwa ũguo mũramuona nĩ mũthuri wa bata, nĩ mũthuri wa kanitha. He is our church patron. He is our church patron na nĩ atũtungataga wega. Mũgĩcũthĩrĩria mũthenya wa kiumia kĩu kĩrathirire nĩ handũ aratũikarĩtie thĩ wega kanitha wa AIPCK. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio na tani he handũ athire akĩbanga akĩnjiga wega akĩnjĩra indo ici nĩwe ndehokera mũtigathake na kũrũria etagwo kũrũria mũhũrĩre irũhie. Mũthuri wa bata na nĩ mũthuri mũrata wa bamĩrĩ itũ, nĩ tũmwendete mũno. Yokaga tũkarĩanĩra karaji na tũgacira 1-2. Mheshimiwa wa mũthenya wa ũmũthĩ Martin wa Janet, we are so humbled gũkorwo sherehe-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Wanaka sherehe citũ nyingĩ ũgatũteithia na ithuĩ nĩkĩo tugire ũmũthĩ twĩhothe nĩgetha na ithuĩ tũigue tũkĩrĩ harĩ hathirĩ. Tũkenete mũno nĩwe nĩ gũtũũra ũtũnyitĩrĩire ndũkananogio nĩ ithuĩ. Na ithuĩ tũgũkũhoera Ngai agũtongorie akwĩrĩgagĩre na akũgitagĩre na njĩra ciothe. Ũgĩthiĩ na ũgĩcoka Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe na akũgitagĩre. Ona nyĩmbo icio waina-rĩ cinenehere matũ ma andũ ona cinenehere ngoro cia andũ na ituĩke kĩrathimo na cierũhie mĩtũrĩre ona ya andũ aingĩ. Ubarikiwe sana na arĩa mokire sherehe mũrathimwo mũno. Twĩna bamĩrĩ yakwa no githĩ matiragwo ladies first. Haha hena maĩ. Yes. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Semu Njĩge. Nĩ ũrĩa mũtumia wakwa. Togwa kwĩra andũ ena Charity. No mũndũ ona nguru mĩena-inĩ ũmenya atĩa? He mũndũ wĩigĩrĩire. Koguo njuge Martin wa Janet twakena mũno kwĩgũkonĩria rĩaku gĩtuĩka ũkwambararia ihoya rĩrĩa wĩna rĩtuĩke rĩa Ngai na kũhingĩria ũrĩa ũkwenda. Ningĩ ithuĩ rĩrĩa ngũmwĩra kĩtũke Mwathani tũgũkaire maũndũ mothe. Mwĩcirio wakwa nĩ thank you. Nĩnjũĩ nĩtũtwanĩte nawe no tũgũthaga Ngai tũtwarana. Ngai akũrathime.
Thank you. Wana mwana kiti toya akida ndio mkono mwekana. Morega. Tuwa kutoka kwa South. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Dennis Bugi. Nashukuru sana kwa hapa. Martin Wajanet. God bless you. Mr. Koroya mheshimiwa. Thank you so much. God bless you. Amen. Adu ashema ngo kwa baba itwa hamu na aliyo baba. Ndio mwondo mwa mheshimiwa ndiye. Mahole ndio hiyo baba ndani. Nitwe mwote ndio shiao. Martin naye manajira ici marenda kuruta ni kuongerera marongera ati wimwira ndio ni marutite no gutindika ati tondu acio cia mheshimiwa Kororia nigetha hathie wega tinekere tukunekera no monene cigana nekuongerera ciringi 10,000 nigetha hathie wega mahone ndio wega adokere ndio mwema Deputy President neka umwe witu wega na hindi ya umwe witu wega tugana ni witu okay aiko tutire na gikondo gituoni aiko konsito ni njega ni kwenda tukenerere kirathimo kiu mheshimiwa Kororia kwenda kende Deputy President wapi makofi asante mheshimiwa Kororia ni mkono wa bata muno na ni watu Kenya muno na ni watu wengi mbele shughuli wa wenda 0723 chekana leo ni 0723 828 328 846 846 mwisho wake la vile wanaletea muda hapo wanaletea 328 846 Shole shikidigiri komi. Korela conclusion ndio. Shigoidia mheshimiwa wa ndwe. Oira wama. Tigano watu wale ne ba. Shigo cia boka. Baina tutu tusigie ni kwa mtama. Kana nwesi. Nekia ndiri kwa bana ya kulia no mare make ni okana mare wetina. Mheshimiwa na watu titika ashimu. Na watu tengia mama. Tinda ukarukwa jamani. Ila kumbuka tu kwa kimana kio matini haa kwa ni viruli no akione na hele ate yale tene au atiaka ke mogote mana kwa botini no atu teithio no Ruthi wele Deputy President yo Korea uma adoni mamwetete kama wele Deputy President mako kunya yani kwa rosu no wele ate mheshimiwa Kororia tuina maboko na Mungu acha mafuatanete Odio kumetere ritoria wandu ino. Odio kumetere ritoria mufia. Hele iko kona kitu muno. Niko bishop. Omumetere iko kona ya mufia. Na lakini kwa tata mashu. Tuine iko kona ya mene lipon level aenda kutuika how Deputy President wake unaona support na ni 15 oyo ni akataria wiru kile kinatumaje utakataria yake ndagakorwo riu ni ciria kurehe guku kana kundu kunena nene ningi mwe guku uguo ndio wa Regina ya kadia bro Regina ni aramenya uria arauga Friday the 31st ni gra ono ni ahadi Kenya kuria Murang'a sana ni hotel kamu kawa kama matutu CEO wa ahadi Kenya na inyuothe mwe karibu na ni hwaini no mathaa o tamaya nikio Regina arauga na githae aramenya uria arauga Ndio hore roro hinde kodine. Ndio kufikira wega. Tondu mheshimiwa no athio uyi akiona githae. Na ndio ukitha ici. Ni atonyete kanitha-ini muno, Andu hau akahoro wega. Na maundu mathie wega. Riu naka mheshimiwa Kororia. Ni undu wake gukumeka. Ona tundu wapi guka tunapototaa. Reke tuhurire mheshimiwa Kororia wega.
Mwongeze wale kwa baba sasa Matthew. Asante sana.